Ndugamano hiyo nĩ ĩhandĩte gatagatĩ ka wabici ya Mucirithania munene David Maraga na ya mutongoria wa bururi thutha wa Maraga kuregana na watho wa thirikari uria urarekereirio muthenya wa ira ukionania uria thirikari irirutaga wira undu umwe na mawira maria marikoragwo mathukiirwo ministry undu umwe na honge itiganite. Kuringana na Maraga, watho ta uyu wa thirikari ndubatie kuhutia na njira yothe ruhonge rwa magoti ona kana kamiti ya JSC, kuona ruru ni ruhonge rwirugamitie no gutire hindi thirikari ingiuga uria mabatie gutwarithia na mbere mirutire yao ya wira. Ndumiriri ya Maraga igithie na mbere kuga ruhonge rwa magoti ti ministry kana ruhonge rwa thirikari na uguo rutingibangwo kugira watho wa thirikari. Maragari wakiuga watho yore na mahitia no batie ni gucenjio niguo ndukahutie na njira yothe mirutire ya wira ya ruhonge rwa magoti. Ona kuri uguo Maraga ni ukirirwo na njira nene ni thirikari kuhitukira wabici ya munene wa watho Profesa Kihara Kariuki uria augite hatire mahitio mothe marari watho-ini uyu no na thengia wa mateta maria mothe Maraga arekereirie ni maramenyaga uria mareka. Ndumiriri kuuma wabici-ini ya Kihara igithie na mbere kuga President atoire arekereirie mawatho ta maya na ndari na itanyo riothe ria kwagira gitio ona kana kuira ruhonge ruothe na muno makeria honge iria ikoragwo ciirugamitie. To wabici ya Maraga tu irahutirio ni watho uyu indi nginyagia wabici ya munene wa mutongoria wa bururi ni irahutirio na njira imwe kana iri ingi, kuona riu bajeti ya wabici ino irihitukagirio wabici-ini ya munene wa aruti a wira Joseph Kinyua gatagati ka mogaruruku mangi.